yo, there's a boy. Nampugayo, wayagi suja namuyagi satu. Kono nene menyera ayo tuwa, wile ani. Kona wamaya mela, ikuri yotito, abeite beriyo yubete. Beriyo tukuberiwa, umira kere, nano tuga tonga. Tete tonga ni wangai, kena yola yuamai, kena yola yuamai, kena yola yuamai, kena yola yuamai. Waidaka, wina kinanda, amwena nyaga, tumubimeire, igwa murio, tumuya hiki, matware rungu, na pesa cianyu. Yes, na bigwa na vile mwana nyocho. Ochola kwide ya alioli, empie kiria la nyona kiria kanua. Kauga ke kaigana, watu wajoke, takaino kia tali magego. Teju watu kubejua, umiro kere, kano tuwajoka. Ete tonga ni wangai, kenae orajua rota, kenae orajua joy, kenae orajua joy. Ini nasama, nawe muhiki, umubimeire. Waithaka wa Jane ararĩ na mũgithi kĩrabu-inĩ kĩmwe gĩtagwo The Tide kũrĩa mwena wa Kiambu, na he rwĩmbo aragĩpafomire rũrathiaga ũũ, araugaga no tũratonga, nĩ njũĩ ũtonga nĩ wa Ngai, nawe ũranyua maĩ, nawe Waithaka wĩna kĩnanda hamwe na nyaga, ũmũninĩre nĩguo mũrĩhwo, tũmũiye ahiki, tũmatware rumu na mbeca cianyu, nĩ nyuo no ũmenyerere ndũkainũke ũtarĩ magego. Na andũ nĩ mokĩte comment section, ta ZJ Plans augĩte he Waithaka hiyo ilikuwa moto sana, nake Joram wa Gĩkomba augĩte ũranyua maĩ ũtũiye